Mũthenya wa gatatũ, tarĩki 9 mweri wa 2. Twanjĩrĩrie Januari, tũkiuga Januari nĩ ndaihu, nĩ yathira. Twaingĩra February, gũtirĩ ũkĩaga ta ũrĩa ũngĩ. Kaũndũ kau gekaragũthumbũra kana gakoretwo gagĩkũgia rĩ, karĩ ona mũthico, karĩ ona mũthia. Niĩ ndĩ ũmwe wa arĩa mangĩheana ũira atĩ nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ. Na Ngai ndakomaga na ndarĩ thome atoĩ. Na nĩkĩo kũigua ndakirwo ũguo rĩrĩa tũtarĩ rĩera-inĩ, ũkaigua ngĩina rwĩmbo nĩ kĩama. Ah, nĩ kĩama, nĩ kĩama ũringĩirwo nĩ Mwathani. Ti kawaida, Kamau, ti kawaida. Nĩ ũndũ mũndũ aciragia atĩ kĩndũ kĩrĩa kĩritũ mũno nĩ gũkorwo ũtarĩ mbia, kana nĩ gũkorwo ũtarĩ wĩra, kana nĩ gũkorwo ndũrĩ na handũ, kana ndũrĩ na igweta, na ndũrĩ handũ ũretanio naho. No kĩndũ kĩrĩa kĩnene mũno thĩ ĩno nĩ gũkorwo wĩ muoyo. Ona tiga kũrwara, ona eheria Gũkorwo kũrwara, wĩ muoyo. Gũkorwo wĩ muoyo, atĩ nĩ ũreigua, no ũmenye nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere na hau. Nĩ kĩama. Nĩ kĩama. Na atarani ngekĩra mũkonde ũrĩa moigaga atĩ mũndũ acenjagia na akagĩa na mũtugo mwerũ thutha wa thikũ 21. Na 1. Nĩ ũraigua wega? Ndĩ mũira wa ũhoro ũcio. Are you feeling good? Oh yes. Good. God is good. All the time. Ndĩ mũira wa ũhoro ũrĩkũ? Atĩ mũndũ atĩ thikũ nĩacenjagia. 21 nĩ njiganu. Ũgarũre mũtũrĩre waku. Bwana asifiwe. Amen. Haya, tera na kata nĩ ũkwĩra kata that 21 days can change and transform as a person's life. They are enough to acquire a new habit and stop one. Haya, thank you. Mwirori wa Inoro TV harĩa hothe ũrĩ, karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya Inoro Rũcinĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Tũkwenda kwĩra nĩ mweri 9, mweri ũyũ wa 2, mwaka wa 2022. O ũrĩa ũrĩ hothe ũrĩ, o kaũndũ kau ũraigua we, twakũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra Inoro Rũcinĩ. Whatever you're going through, don't worry. Ithaa rĩa thaa 2 gũtũtwara kũ kana ũkwenda tũkorwo Gũkona tũkĩarĩrĩria? Njambani nĩ ĩtagwo Martin Ndirango, na tũgũkorwo tũkĩaria ũhoro wa mũgambo wa andũ ethĩ. Ririkana andũ ethĩ nĩ tũramahe mwanya, mweke, nĩgetha magoka haha nao makeyaria na makaria maũndũ megiĩ ũhoro wa ũtongoria, tondũ tũtingĩkĩra andũ amwe coke tũtige rũrĩrĩ pati ĩmwe ya andũ. Yes. Ndirango oka rĩ, ũkĩmũria ũhoro wa andũ ethĩ, na ũmũthaithe mũno amarĩrie mone bata wa bũrũri na bata wa thayũ. Tondũ nĩ mararegire kuoya kura. Ĩĩ, matinacioya ũrĩa makĩria ciagĩrĩire. Gũkũ Central rĩ, warikata. Haya, na nĩ tũgũthiĩ kũrĩa Nyĩrĩ, nĩ tũrĩga gũthoma ngathĩti haha tũkĩigua ũhoro wa mũndũ ũretwo wa Matinga. Nĩ ndamuona. Okĩte na kabakho, akauga nĩwe kũrĩa, nĩwe twĩ nake. Wahome wa Matinga. Wahome wa Matinga. Koguo andũ a Nyĩrĩ, Nyĩrĩ nĩ matũra ma, reke ngũhe matũra mamwe ma Nyĩrĩ hihi ndĩciragĩria. Njĩra, njĩra. Matũra mamwe ma Nyĩrĩ, na tũkwambĩrĩria matũra mau ma Nyĩrĩ kũndũ gwĩtagwo rĩrĩ. Anjia haha mahaka-inĩ na Ĩĩ, na nĩ Kĩrĩnyaga. ndĩmoĩ, nĩ matũra njũĩ. Gwĩ kũndũ gwĩtagwo Gĩkumbo, gwĩ kũndũ gwĩtagwo Karura, kĩa Mĩguĩ, Gĩtima-inĩ, Gaikũyũ, kĩa Mũcerũ, Kariambĩ, Gatambi, Gathehu, gĩa Thege, Kanjũrĩ, Kagoci, Gĩtũndũti, kĩa Ngengi, Ndumanu, Kangĩrĩ, gĩa Kaibei na Kĩhũri. Good. Kũu nĩ kũndũ gũgwĩtwo Mathĩra, na ti Mathĩra, nĩ wandi ĩgwĩtwo Magutu. Ĩyo nĩ wandi ĩmwe. Ĩyo nĩ wandi ĩmwe. Ta imagine matũra mau mothe 18 me kũndũ gwĩtagwo Magutu, na MCA wanyu ĩtagwo wa njĩra wa mabati nake agaithĩke gũkũ matũra mau ta igua ũrĩa maretwo kwanja. Koguo mau nĩ mamwe ma Nyĩrĩ. Ndinaigua wagweta Rĩtatĩ. Rĩtĩtie. Oh, Rĩtĩti, ĩ, na twarĩ nawe Rĩtĩti. Ĩ, Rĩtĩti, Rĩtĩti ĩ kũrĩa kũndũ gwĩtagwo, angorwo ndirahĩtia rĩ, andũ arĩa mangĩnjĩra rĩ, nĩ Mũgũrũ ward, na Mũgũrũ ward ĩ kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo o Mathĩra. Ĩ, ndũĩ Mathĩra ĩ wandi ya nga ithathatũ, tondũ gwĩ Konyo, kwĩ Mũgũrũ, gwĩ Karatina, kwĩ o Magutu, nĩ ithathatũ. Na kĩrĩ Mũkũyũ. Ĩyo nĩ kĩrĩ Mũkũyũ. Kĩrĩ Mũkũyũ ndĩkĩrĩ haha ũgĩkinya rĩrĩ, ũgĩkinya Marũa. Ĩĩ, nĩ Rĩu ithathatũ. Good. Rĩu kũu guothe hamwe na Othaya, Teto, Kĩeni na Mũkũrwe-inĩ, acio othe tũgũkorwo na mũndũ ũkũmenya kũndũ kũu na ũkũmenya maũndũ mao, wĩtagwo wa Matinga. Agĩũka matikani fail, eh? Ona tũkwĩrwo Matũme Matinga ciũria. Nĩ kuga atĩa, nĩ tũkũmenya. No nĩ engineer, kana nĩ wakiri? Reke oka eyugĩre. Ndirĩ sure, no no nĩ kĩndũ nĩ kĩu. wa wĩra ũcio wa engineering, no niĩ ngwenda we mwenyewe oka eyugĩre. Etagwo Wahome wa Matinga. Wa Matinga. Na waigua Matinga, Nĩ Matinga. Nĩ Matinga. Correct. Nĩ itinga. Nĩ macini nditũ. Ragita. Ĩĩ, ũikare o hau ũikaire. Ah, nĩ agĩũke. Ah, good. Haya, reke tũkĩrore ngathĩti kĩrĩa kĩrerwo. Ngathĩti iratwĩra ũhoro wa the numbers irarĩ no ririkana kĩrĩa ihinda rĩa mũico rĩa kwĩyandĩkithia na kĩmumu, kana kwĩyandĩkithia ta kĩmumu kĩa aikia a kura, nĩ kĩratirihirwo mũthenya wa Sunday nĩ IEBC. Koguo nĩtũretagĩrĩra tũmenye namba iria ireyandĩkithirie. Na ũngĩamba kũrora ngathĩti ya The Star, ya Nation, ngathĩti ya Nation ĩratwĩra atĩrĩrĩ, andũ arĩa mareyandĩkithirie nĩ maratũmire namba ciongerereke. Ũndũ ta rĩu na rĩu tũkũrora na no ririkana bũrũri ũgayanĩtio na regions cia tene. No ririkana rĩrĩa bũrũri warĩ tene iria twetaga provinces. Rift Valley nĩyo ĩtongoretie na andũ arĩa aingĩ, ĩna andũ 5,300,000. Ĩkarũmĩrĩrwo nĩ kũndũ gũgwĩtwo Central Province. Ĩhĩ North rĩu ona nĩ kĩrĩa nĩ Eastern. Ona Eastern. Eastern Province ĩna andũ 3,300,000. Aya nĩ othe rĩu arĩa magaikia kura rĩu. Ĩĩ, rĩu anaikia rwa kura. Haya, ũgathiĩ Central. Central ĩna andũ 3,154,000. Haya, kwĩna Nairobi. Ĩhĩ, tũtanathiĩ Nairobi rĩ, Nairobi nĩ, ĩhĩ, Nairobi nĩ, ĩhĩ, nĩ, kĩrĩa, ĩno nĩ, Nyanza nĩyo ĩna aingĩ. Nyanza ĩna 2,500,000. No nĩ rũgĩtwo kidogo nĩ Western. Western rũgongo rwa bũrũri mena 2.7. Haya, tũgoka Nairobi 2.5, tũgoka Gĩcũa-inĩ 1.9, tũkarigia na North Eastern ĩrĩa ĩna 614. Yes. Ũguo nĩguo kura ihana. Na tũgũcoka tũrore atĩrĩrĩ, kana rĩu nĩkuo kwanjĩrĩria bara ya ti bara ĩyo pase but gũcindanĩra kura ici kũrĩ atongoria arĩa mararũĩra gĩtĩ gĩkĩ. Rĩu mũndũ ta Raila na mũndũ ta Ruto araciona ciĩ kura. Araciona gacĩra ga gũthiĩ State House. Nĩ tũkũrora nĩkũ tũkũringithania gĩthurano kĩa 2017 na maũndũ marĩa merũ meyumĩrĩtie na nĩkĩ kĩratũma namba ici cikorwo ciĩ na bata kũrĩ o na gũkĩra kũrĩ andũ arĩa angĩ. Haya, mũthenya ũyũ ndũrakĩrĩ wa gũgĩtiga wĩra. Ira nĩ Ona matiga. ũmũthĩ no megũtiga, tondũ mũico nĩ ũmũthĩ, ũmũthĩ ti mweri 9. Actually, ona igoti rĩratuire itua rĩraiga atĩrĩrĩ, mũndũ wothe ũrenda kũrũgama na aruta wĩra gwa thirikari ndagakĩrie ũmũthĩ. Ndagakĩrie ũmũthĩ. Rĩu ira ma ministers atatũ nĩ wayo ũrona The Standard page ya mbere. Adan Muhammad, John Munyes na Charles Keter, acio nĩ maraugire nĩ matiga wĩra wa thirikari nene makarũgame kwao. Hiya. Nĩ mũndũ he kũrĩa kiumĩte Njoroge? Munyes rĩ, nĩ wa Turkana. Arĩ senator tene? Arĩ Arĩ senator wa senator. mbere. Wa Turkana. Yes. Haya, nake ũyũ Keter rĩ, na ndona ũhoro wake wandĩkĩtwo tondũ ararĩ kwa, hĩndĩ ararĩ kwa maguta rĩ, nĩ kwa maguta gũkĩamba kũhana ta kũrarehe thĩna rĩ, nĩguo ngathĩti yandĩkĩte. Arathi, arĩ senator, agĩtiga wĩra, akĩheo wĩra wa minister wa mahinya maya tũhũthagĩra energy. Na aheo wĩra ũcio rĩ, kũrĩa tika mũndũ ũramũrehire wĩra-inĩ ũcio rĩ, kana ũrĩa wa influence ĩrĩa arehwo wĩra-inĩ ũcio wa maguta rĩ, nĩ Deputy President William Ruto. Haya, Eden nĩ arenda kũrũgama kũ? Eden Muhammad ngwĩciria arathiĩ kũrĩa North Eastern. Eden Muhammad nĩ tũkwĩra mwĩroreri tũkĩcimuramura ciothe. No nĩ ndĩrona Deputy President William Ruto akĩra President Uhuru Kenyatta bring it on. Rĩu oka kĩharo. Bring Twarĩrie it. kĩharo. Bring it on. Haya. Na ũndũ ũngĩ wĩkĩrĩtwo ngathĩti-inĩ ĩno no ũhoro wa no kũrĩ na centers nyingĩ mũno ta rĩu kũrĩa kwĩna ya kũhũrana na cancer, ndona kwĩna thibitarĩ njerũ center ya kũhũrana na cancer kũrĩa Mombasa, nĩgetha ĩhũthahũthĩrie nginya thibitarĩ ta KU kana thibitarĩ ingĩ. Nĩguo. Ũritũ ũcio. Na ũndũ ũcio ngĩrona wĩkĩrĩirwo nĩ tũgũtarĩrio wega. Nyamũ ĩno ĩrahingũrirwo nĩ president ĩretwo Universal Health. Nĩkĩ kĩho thĩiniĩ? Nĩguo. Mwananchi wa kawaida rĩ, ekũgunĩka na kĩndũ kĩhana atĩa? Thank you mũno. Ndũgĩtũthomere mohoro ma rũcinĩ. Yes. Thutha ũcio tũkĩmuramure ngathĩti. Na mwĩroreri no atwĩre ũndũ angĩkorwo enaguo. SMS nĩ 22488. Niĩ ndĩ mũhoreru. Na wĩkũigua katarĩ ũkamenya nginya twĩ Facebook live page itũ ya Inooro TV Facebook, ũngĩthiĩ hau nĩ ũgũtũkora na nĩ ũgũtwarĩria nĩ tũgũkũigua ũrĩa ũrakiuga. Wĩ mũhoreru? Kaba kũhorera. Correct. Kaba? Kũhorera. Na Kũhorera nĩ kũhorera piũ. Haya. Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtwarana na ithuĩ nĩ kahinda ga gũthomera mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ rĩa thinacara, na rĩtwa rĩakwa nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji. Igoti rĩa gũcokia cira riko nĩriugĩte atĩ hatarĩ nganja aruti wĩra othe a mũingĩ arĩa mena mĩto ya kũhũranĩra iturwa cia ũteti mena nginyagia mũthenya wa ũmũthĩ gũtiga wĩra. Itua rĩrĩ rĩũkĩte rĩrĩ ma minister erĩ, ma CAS, ayandĩki a Karuna, ma CEC kĩhĩri thirikari-inĩ cia county manenete marũa ma gũtiga wĩra kũrũmĩrĩra watho ũcio. Julius Karaithi wa Mũnene nĩwe ũharĩrĩirie riboti ĩno. Muthia muthia igoti rĩa gũcokia cira riko nĩ rĩheretie nganja ndereti-inĩ ĩrĩa ĩrakĩrĩirie ũrugarĩ ya gũtiga kana kwa gũtiga wĩra kwa aruti wĩra a thirikari arĩa marĩ thĩinĩ wa wabici cia mũingĩ na marenda kũrũĩra iturwa cia ũteti. Na rĩu hatarĩ nganja mũndũ wothe ũrenda kũrũĩra gĩturwa o gĩothe arĩ na rungu rwa mathaa 24 gũtiga wĩra wabici-inĩ cia ũtungata wa mũingĩ. Ona mbere ya itua rĩrĩ, maminista erĩ Charles Keter wa thirikari cia matũra na mũrunayo wa ministry ya maguta na wenji wa mahiga ma goro John Munyes nĩ matigĩte wĩra. Keter akĩanĩrĩra gũtwara hinya wake kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa gavana kaunti-inĩ ya Kericho na tigiti wa kĩama kĩa UDA. Nake Munyes ohete mbĩgĩga nginyagia Turkana kũrĩa anĩrĩire mĩto ya kũrũĩra gĩturwa kĩa gavana rungu rwa Azimio la Umoja. Minista wa ngwatanĩro ya ũrũmwe wa mabũrũri ma Afrika irathĩro Aden Mohamed onake nĩ atigĩte wĩra na anyotera gĩturwa kĩa gavana wa Mandera. I'm going into a field of, I have competitors, and I believe I've never gone into an election without competition. So I believe in competition, and I'm ready for it. I'm ready for it, isn't it? And of course, it's obvious I'm going to UDA, I mean UDA, isn't it? That is why I'm going to contest under UDA. That has motivated me, and that's my driving, spirit to ensure I deliver for Turkana a dream of a richer Turkana, and to empower Turkana economically, to address the issue of pastoralists. Ihinda rĩu nao ma CAS ministry-inĩ itiganĩte nĩ marĩkĩtie gũtiga wĩra kũrũĩra iturwa kũndũ gũtiganĩte. CAS wa ngwatanĩro ya ũrũmwe wa Afrika irathĩro Ken Obura akĩanĩrĩra mĩto ya kũrũgama gavana Kisumu. CAS ministry-inĩ ya maguta na wenji wa mahiga ma goro John Mosonik nake ya kũmatha gĩturwa kĩa gavana Bomet. CAS wa gĩthomo Mumina Bonaya arunake Patrick Olentutu na Gideon Mung'aro marĩ gatagatĩ-inĩ ka ma CAS kĩhĩria arĩa mohete mbĩgĩ. I'm not worried at all. I put in mechanism to make sure that we win the election, and that one you'll be actually seeing in due course. And we have set a mechanism where actually we bring some of these ideas, fresh ideas, which inject actually in the within the county, so that they can be able to prosper or propel the county actually to prosperity. All this experience now gives me a lot of leverage to deal with the challenges that we are facing in our county of Kisumu. Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya maĩ Joseph Oiragwo nake nĩ atigĩte wĩra na rĩu hinya wake wothe awerekeirie o Murang'a kũrung'a cia ũteti na ehotorete kũrigithatha Mwangi wa Iria gĩturwa-inĩ kĩa gavana. I leave the sector to seek elective posts as governor for Murang'a. I'm leaving behind a stable sector. I will now use my skills and experience spanning over 3 decades to work for the people of Murang'a. Muthenya wa gatatu kiumia gĩkĩ rĩrĩa mĩrango ĩno ĩkahingwo, maminista kĩĩri, ma CAS, ma PS na ma CEC ya thirikari cia matũra merĩgĩrĩirwo gũtiga wĩra riũa rĩtanainama. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Kariithi wa Nĩ wega mũno mũndũ ũgwĩtwo Julius Kariithi wa Munene. Commission ya ithurano na mĩhaka yugĩte no ĩgũthiĩ na mbere na kwandĩkithia aikia a kura wabici-inĩ cia commission ĩno icigo-inĩ cia ũmbunge na ceceni-inĩ cia huduma ona thutha wa itĩna rĩa kerĩ rĩa kambĩini ĩno ya wandĩkithia gũtirihwo. IEBC yugĩte atĩ gũkinyanĩria itanya rĩayo matĩna-inĩ merĩ no akenya makĩria ma milioni 3 kuona atĩ yarĩ na mũbango wa kwandĩkithia akenya milioni 6 ĩkĩrĩkĩrĩria wandĩkithia. O rĩngĩ commission ya ithurano na mĩhaka ndĩnahingia itanya rĩayo rĩa kwandĩkithia akenya makĩria ma milioni 4 itĩna-inĩ rĩa kerĩ rĩa wandĩkithia ũrĩa ũrarĩkĩrĩire tarĩki 6 mweri ũyũ. Commission ĩno ĩrandĩkithirie aikia kura milioni 1 gũkũ akenya 300,000 makĩyandĩkithia gũcenjia ceceni iria maikagĩria kura. Itĩna-inĩ rĩa mbere IEBC yatanyĩte kwandĩkithia aikia kura milioni 6 no maita merĩ marĩa IEBC ĩtabanĩtie wandĩkithia ĩhotete kwandĩkithia Kenya milioni 2,500 tu. Kumana na ũũ, mũikarĩri gĩtĩ wa commission ya ithurano na mĩhaka Wafula Chebukati augĩte no megũthiĩ na mbere na kwandĩkithia aikia kura wabici-inĩ cia IEBC icigo-inĩ cia ũmbunge ũndũ ũmwe na ceceni-inĩ cia huduma nĩguo kũgeria gũkinyĩra Kenya makĩria ma milioni 3 arĩa marĩ itari-inĩ rĩao. Commission ĩno rĩu ĩrĩ mĩhang'o-inĩ ya gwetha kambuni ĩrĩa ĩgathũrima rejista ya aikia kura Mbere yayo gũcabithia marĩtwa ma arĩa makanyita itemi ithurano-inĩ cia mweri wa kanana, na Kenya nĩ makagĩa na mweke wa gwĩkĩra mũkonde wandĩkithia wa mũndũ kĩũmbe, mweke ũrĩa ũkaheanwo nĩ komishoni ĩno mĩeri ĩrĩ mbere ya gĩthurano. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Gathoni wa Njihia. Nĩ wega mũno Gathoni wa Njihia nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. President Uhuru Kenyatta nĩ ahingũrĩte ceceni njerũ ya kũrigita mũrimũ wa cancer thibitarĩ-inĩ wa mũingĩ wa Coast General kaunti-inĩ ya Mombasa. Nĩ ceceni ĩrĩa ĩrĩ na macini cia kĩrĩu nĩguo gũteithĩrĩria harĩ kũrigita mĩthemba ngũrani ya cancer. Gũkĩrĩkana atĩ o kiumia ceceni ĩyo nĩ ĩrĩhotaga kũrigita arwaru 120 a mũrimũ ũcio wa cancer. Aikari a kaunti 6 cia gĩcũa-inĩ nĩo maratanywo kũgunĩka makĩria kumana na waki ũyũ ta ũrĩa mwandĩki wa mohoro gwitũ Kate Muthoni aratarĩria. Thabarĩ ndaya cia gũcaria ũrigiti wa ndwari ya kansa iria aikari a kaunti cia gĩcũa-inĩ makoretwo makĩoha itanyĩtwo gũkinya mũthia thutha wa President Uhuru Kenyatta gũtongoria mĩhang'o ya kũhingũra ceceni njerũ ya kũrigita kansa thibitarĩ-inĩ wa Coast General. Nĩ ceceni ĩrĩ na macini cia kĩrĩu cia kũrigita mĩthemba ngũrani ya kansa, gũkĩrĩkana ĩrĩ na ũhoti wa kũrigita arwaru a gĩkĩro kĩa igũrũ o ta thibitarĩ cia nja wa bũrũri. Hakuna hospitali bora katika jimbo hili la Pwani kuliko hii ya Coast General hapa, hakuna. For the first time in our history, watu wanatoka hospitali ya kibinafsi wanakuja katika hospitali ya umma. What you are seeing here, sir, is what happens in India, is what happens in Johns Hopkins University in the United States. But now we are not in the US, we are not in India, we are here. President augite thirikari yake nĩ ĩrutanĩirie harĩ kũgacĩrithia motungata ma ũrigiti bũrũri-inĩ, na koguo mĩhang'o ya kũhingũra tabarĩra itiganĩte cia ũrigiti nĩ ĩgũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere icigo-inĩ itiganĩte. Hivi karibuni tutakuwa upande ya Udhaya tukifungua hospitali ingine kubwa kama hii tu ya kutibu watu ya area hiyo. Tutakuwa Nairobi tukizindua hospitali ingine karibu 15 ndogo ambazo zinasaidia wananchi katika informal settlements za Nairobi, na hospitali ingine pia huko Nairobi. Mambo haya hatuayafanya kwa sababu hiyo ndiyo haja ya mwananchi. President no athiĩte na mbere kũhinyĩrĩria bata wa Kenya othe kwĩyandĩkithia na kuoya kandi cia NHIF nĩguo gũtigĩra gũtirĩ mũkenya ũkwaga kwamũkĩra motungata ma ũrigiti nĩ ũndũ wa thĩna wa mbeca. Ni muhimu kwa wananchi wa Kenya wachukue kadi ya NHIF. It is important. Kesho yake ndio itaokoa maisha yako. Nilisema jana ya kwamba mtu anaweza kusema mimi ni kijana, mimi sina haja na hii. Lakini jameni, na nirudie tena, ugonjwa haupigi mlango. President oho ahũthĩrĩte mweke kuga ũnyitanĩri wa kĩama kĩa Jubilee na kĩama kĩa ODM nĩ ũteithĩrĩirie harĩ gũkinyanĩria tabarĩra itiganĩte cia ũthii wa na mbere. Na bado kuna wengine wanasema ati hatustahili kufanya kazi pamoja, tuendelee na malumbano ambaye haisaidii mtu. Inchi sio ya mtu binafsi. Inchi ni vitendo ambavyo vinabadilisha maisha ya wananchi. Na ndipo tukisema ya kwamba we are interested in continuity. We are interested in continuity of programs like this. And we want to work with people who have that interest. Last time, tulikuwa kuna vurugu mingi sana. We had these plans from a long time ago. Lakini a lot of the achievements that we have realized today, it is a result of we working together with your government. Ceceni ĩno ĩrerĩkana nĩyo ya kerĩ nene gũkũ bũrũri-inĩ ya kũrigita ndwari ya kansa, na nĩ thutha wa ceceni ĩrĩa ĩkoragwo thibitarĩ-inĩ mũnene wa Kenyatta University. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni. Nĩ wega mũno Kate Muthoni nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Twambe tũikirie tũgĩcokereria nĩ ngũkũmenyithia ciĩgiĩ ũhoro wa commission ya kũhũrana na ungumania ũrĩa ĩroria mbunge ĩrũmarũmie mawatho nĩgetha ĩhote kũhũrana na ũhoro wa andũ gũkorwo matarĩ na mĩtugo mĩagĩrĩru. Icio tũkũmenyithio nĩ Waĩrũ wa Nyambura, ona twacokereria reke twambe tũikĩrie. Star 487 hash. All your bills in one place. Lipa bili ya maji. Nunua KPLC tokens bila charges. Star 487 hash. Fast, reliable, convenient. Star 487 hash. Lipa bills bila stress. Mwana nĩ augagĩrwo ngemi. Nĩ akũrũa na ungumania yũrĩtie mbunge ĩrũmarũmie mawatho ma gũtigĩrĩra atĩ no andũ arĩa mena mĩtugo mĩrũngarũ mangĩkuhĩrĩria iturwa cia ũtongoria. EACC yugĩte atĩ ĩna ithabu rĩa andũ arĩa ĩtĩkĩtie matiagĩrĩire gũkuhĩrĩria ũtongoria-inĩ na njĩra o yothe, ĩndĩ wagi wa mawatho marũmu ũikaraga ũgĩcokagia andũ aya iturwa-inĩ. Waĩrũ wa Nyambura nĩ mwandĩki wa mohoro na arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Abithaa mũrũgamĩrĩri wa komishoni ya kũrũa na ungumania Twalib Mbarak arenda mbunge ĩcenjie watho na yambambatĩrie ikĩro cia ũrũngarũ wa mĩtugo kũrĩ andũ arĩa manyoteire iturwa ngũrani cia ũtongoria. Agĩkinya mbere ya kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ watho, Twalib augĩte atĩ kuongererwo gwa kĩgĩna nĩ mamwe ma mogarũrũku marĩa magĩrĩire gũtabanĩrio komishoni yake nĩguo komishoni yake ĩhote gũkorwo na icoka njiganu cia gũthũrima andũ arĩa othe marenda kũhũranĩra iturwa ngũrani na makĩria gĩthurano-inĩ twerekeire. What would happen therefore if you don't get money? Would that mean that those seeking clearances will not get, or what's the worst that can happen? But we'll end up diluting the type of report that will give it to the IBC and even the public, because we will not, the clearance or the vetting may not be very, very thorough in terms of course, there is no watertight vetting, but there must be a threshold that is acceptable. Whatever else you will say about me, if I've not been convicted, will be neither here or there. Even if you say I'm the biggest drunkard on the streets, who is going to red streets every day, that in itself cannot stop IBC from clearing me. EACC ĩnyitĩrĩire atĩ mogarũrũku marĩa yendekithĩtie nĩ njĩra ĩmwe ya kũgiria arĩa matarĩ na mĩtugo mĩrũngarũ makuhĩrĩrie iturwa cia wathani. You have two privates on your side, one purporting to be a major and one a captain. Yes. For all those years. Yeah. And we know very well that they were not commissioned officers. Exactly. And they appear, they are members of these big committees. They come and grill me as an ex-major. Yes. O meharĩrĩria-inĩ ma gĩthurano gĩkĩ, IEBC nĩ ĩkinyĩte mbere ya kamĩtĩ ĩno ĩkĩenda yongererwo ciringi birioni 4.5 mathabu-inĩ mayo ma gũthũrima rejista ya aikia kura na ciringi ingĩ birioni 3 cia motungata ma mawakiri rĩrĩ kwĩna ũhotekeku wa moimĩrĩra ma gĩthurano gũtetio igoti-inĩ. But we are saying that verification, if we are to do it according to the law, we'll need to have more budget than what we've been allocated. But if there is shortage, we will do it according to how we did the registration. Because in registration we did 3 kits per ward. We were supposed to go to polling station, but we did 3 kits per ward, and that is how we are going to do it. Ona kũrĩ o ũguo, kamĩtĩ ya watho nĩ ĩrangithĩtie kũgũrũ kwayo thĩ na ĩrenda IEBC ĩhũthĩre mawakiri marĩa ĩkoragwo yandĩkĩte wĩra handũ ha gwetha motungata mangĩ kuma na nja. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura. Nĩ wega mũno Wawerũ wa Nyambura, tondũ riboti ĩyo yaku nĩyo yatũtirĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ. Mohoro mangĩ nona cihanda thaa 3 cia rũcinĩ. No thiĩ na mbere na kũrĩa tabarĩra Inoro rũcinĩ. Paxson Chege wa Ngunya ndũkegeithĩke, mũndũ ũgwĩtwo Kim Kim Kĩmirũ, mũndũ ũgwĩtwo Karanja Chege wa Karanja na Wangari Wanjĩrĩ kũrĩa Kariobangi North, Koge wa Nyakahũra geithĩka kũrĩa Nyakahũra Iego Kangĩma, mũndũ ũgwĩtwo Njũgũna wa Mũthiru geithĩka Baba Dogo, mũndũ ũgwĩtwo Isaac Ngũgĩ ũranjĩra tũmũkumia Yesu Kristo ngamwĩra tũmũkumia hĩndĩ ciothe na ũranjĩra wĩ Rũirũ, mũndũ ũgwĩtwo Isaac Ngũgĩ. Gĩcuru wa raini geithĩka Humphrey Mwangi ndakuona ũranjĩra harĩa Keno. Haya, Kinuthia Loved Son ndakuona ũranjĩra wĩ online shop kũrĩa Hopewell Estate Naivasha, na Inoro TV is loud and clear. Gĩthenya wa Kamune ndakuona Right Marker ona geithĩka ũranjĩra ĩtagwo fundi wa thitima wĩ Kasarani Seasons na ũraiga kwĩna thayũ. James Karani wĩ Maua Meru, Charity Jerry wĩ Maua Meru, ici itwaranaga atĩa? Mundu James Karani akandika ni wa Maua Meru, na mundu gwitwo Charity Jerry akandika the next one na ri ni akuma kuria Meru. Geithika ya andu a Meru mugeni. Haya, mundu gwitwo Anikibe geithika muno wi Mathare North, na mundu gwitwo Zakayo wa Subukia Zakayo geithika, na ungethire muthuri murata wakwa muno ugwitwo Kihanya Njenga wa Kihanya kuu mwena ucio wa Subukia. Mundu gwitwo Naomi geithika muno wi Narok, no ungethire muthuri waku gwitwo Joel Gioko, na ngwira ritwa ria muthuri waku riturihuthagira muno guku tukimini Gioko tuminaga cartel. Haya, mundu gwitwo Lois wage mawi kuria Kinari twi hamwe muno, na mundu gwitwo Magi wa Githumu, na mundu ngehora njiretagwo Grace wa Mbui, na mundu handrona aretwo Lea wa Bonica Crisps. Geithika muno Lea wa Bonica Crisps. Maina wa Migwe wi kuria Changamwe Mombasani, asante sana kwa kuwa mitamboni, salimika sana sana sana. Haya, Esther Kaso wi Naivasha na Wainaina Shakes, geithika muno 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 muno, na mundu ugwitwo Charity Jerry ndakorwo ndakuhutia. Maina wa Kayole geithika muno, na mundu gwitwo wa Maitha wa Kamau. Reke thi haria Facebook page ya Inoro TV nigetha tuonane andu aigana me mitambo-ini, nigetha onao makigue matamburitwo. Na ngwambĩrĩria na mundu gwitwo Kamukavi Plumbers uranjira wi hamwe 0 kuria 45. Media Kivogoyo ratwira kundu gwitagwo Webuye Town, asante sana. Mundu gwitwo Maseirongo wi Karatina geithika muno. Mundu gwitwo Teacher Jenkins wa Mwangi wakwa Ben Njuguna Mukudu wa Mudoro Stevenson Mwangi uraiga Kenya kwanza. Haya, okay, mundu gwitwo mundu gwitwo Daniel Ndungu uranjira wi Hamza Makadara guku njigua gwitwo Jogoo Road, ha handu hetagwo mukawa wa Neema hoteli kwa Ndungu. Mwangi Nyamanza withika Kiganjo na Purity Chege uranjira wi kuo muno, na mundu gwitwo Jude Mamake Mark uranjira tuko pamoja. Igihutia Erika Waru nigetha Kamau nake ahuthire ndege cingi ithatu. Nguhutia Linus Maragi wi Kirugoya, na ungeithirie OCS wanyu murata wakwa muno etagwo Kimiti, na ndiamenya Kimiti ni ainaga mire no manigeithikire o hau wi kuria, na ungeithirie andu a Munanda kuria kuritagwo Subukia. Rose Karimi wake otindu kingeithanirie kuria Ruiru, na mundu ugwitwo Martin Karugo wa Kagwathi, na mundu ungi wanjuria wanjira maritwa me kuria Nyeri, aranjira atia, na ndunakinyandikira ritwa riaku my friend, no uranjira atiriri kuria Kiawara Gatarakwa na Irutia Kimunyuru na ngano-inĩ Kieni West na Embarigo Bellevue Kabendera Kura Mawe, na kuu nĩ kũndũ kwanyu, ũranjĩra kũu nĩ kwanyu mũciĩ. Ndinahota ndagũkorwo ndahota gũthoma ndũmĩrĩri ĩyo nũ wandũmĩra, reke nengere Kamau nake nĩgetha atũthomere andũ maigana ũna tũtanathiĩ ngathĩti-inĩ. Mũno ndĩ o haha horeire o ta mũtugo witũ Ambũi. Correct. He mũndũ ngwenda kũrũngwo hanini na mũnjĩtĩkĩrie, namba yake nĩ 071 ĩkarigia na 771. Aroria ateithio kuona wĩra, na akanjĩra njuge consider it done. No ũrĩa ngwenda kũmwĩra tondũ ndagweta namba yake nĩ emenya rĩ, mũndũ anjagia of course message na ũkĩgeithia andũ, kana tiguo? Correct. Ũgacoka ũkeyuga wĩũ, na ũhĩgĩrĩire mwena ũrĩkũ, na nĩ wĩra ũrĩkũ ũrenda. No ndũngĩkiuga wĩra o wothe tondũ gũtirĩ wĩra o wothe. Koguo na mũndũ wa 071 771 nĩ ũremenya, andĩka message ĩngĩ uge nĩ wĩra ũrĩkũ ũrenda, kana ũgĩ waku nĩ wa mwena ũrĩkũ, ũhotithĩtio atĩa, nĩ ũndũ ũrĩkũ ũngĩhota. Weka ũguo nĩguo nguga consider it done. Ũtaugĩte ũguo ona niĩ nĩngũritũhĩrwo, tondũ ndingĩkĩra mũndũ atĩ ndĩna mũndũ haha ũrauga wĩra o wothe. Gũtirĩ wĩra wĩtagwo ũguo, na gũtirĩ wabici ingĩthiĩ njuge ndĩna mũndũ wĩ haha ũrenda wĩra o wothe. No angĩnjĩra ohĩgĩrĩire mwena ũyũ, kana training yake nĩ ĩno, kana arenda ũũ, then hĩndĩ ĩyo no hote kuga consider it done. So please 0713 ĩkarigia na 771, njĩra nĩ ha kana nĩ wĩra ũrĩkũ ũrenda. Nĩ wabici andũ nĩ maratiga rĩu mawĩra, kana tiguo? No ũingĩre wabici ĩmwe ya icio ciumĩtwo. Yeah. Andũ aingĩ nĩ megũtiga mawĩra. Na no tũtware ũyũ kũu kumĩtwo. Yes. Kana tũtingĩmũtwara? Ĩni. Kũu kũraumwo. Ĩni. Githĩ gũtigũbatara andũ? Ũragĩthiĩ ũkamera ona mwanja gũtirĩ vacancy rĩ. Ndionire ng'ania TV-inĩ. Ndionire TV-inĩ ng'ania agĩtiga wĩra. Ĩĩ niliona. Rĩu angĩnjĩra nĩ ekũhota ũguo rĩ, ngũmũnyita guoko. O ta ũrĩa ndananyita angĩ, na ndĩmũtware. Correct. Na oe wĩra ũrĩkũ? Ũcio. No ndingĩthiĩ gũkiuga haha hena mũndũ ũrauga wĩra o wothe, aca. My brother kana my sister ndiũĩ nũ ũyũ, but gũtirĩ kĩndũ gĩtagwo wĩra o wothe. Na tondũ ndona mathaa nĩ mathiu mũno rĩ, na Wahome wa Matinga nĩ akinya rĩ, auma o Nyĩrĩ. Na nĩ aretha gĩtĩ kĩa gavana Nyĩrĩ na kĩama kĩa UDA rĩ, nguona tũingĩre ngathĩti-inĩ, tũcimuramure, nĩgetha Wahome wa Matinga agĩe na ihinda rĩingĩ rĩa kwarĩria andũ a Nyĩrĩ. Nĩguo. Na njokerie Mr. Jagon ngatho muno nĩ kũnyitĩrĩra kũrĩa anyitĩrĩire. Thank you, Mr. Jagon. Mwarimu Njuguna Samuel, ngeithĩria baba wanyu Mr. Gatimo na andũ anyu othe. Twambe tũikire tũgĩcokereria nĩ tũgũkorwo tũkĩrora magathĩti na tũkũrora ngathĩti cia The Standard o ũndũ ũmwe na Nation, na kwĩragwo gũtirĩ kuongerera kana gũtirĩ kũrutaruta kana kuongerera, tiga kũnokoreria. Aca. Ona kũnokoreria. Gũtirĩ kũnokoreria na gũtirĩ gũtenderia. Ũnene wa Yesu ũroka ũroka na njĩra ya Maria.